Ukuini wa nduthi Kenya ti uhuthu kuinikiriria thabari yaku utahuthirite nduthi tugithie mawira-ini gutwara ciana cukuru migunda-ini biacara-ini ona gwata kuhanyukia arwaru thibitari-ini kionereria kia ati nduthi ni gitugi gia bata bururi-ini na bata wacio nduri wa bata. Ici ni ng'ano cia nduthi. O kihukanio ni kiri hungu iria kigunaga kimera kia mbura ni kigunaga amwe na gikahatiriria angi kuri atwarithia a nduthi mbura yukaga na mawega na mauru mayo. Ni ati rimwe mbura ni kura kuma kiroko nginya hwaini ungikorwo utari gaburi ukuinoka utari kindu thaingi ugukuite ga 50 ugakora no kwainoka nako na sendi ni imwe ni mwagiri uguikara haria ugakora ni turahuta rimwe tho thimwe mbura ni gukiura wiki ngima kuma kiroko uguo nginya hwaini ruthuthuo ni ukora mawira maitu rimwe makeritohana rimwe mundu akoena kaundu ari nako gakaremerera rimwe muno. Wagi wa thiteji ngite ni muhingo umwe gumagira atwarithia a nduthi riria kwaura kumana na wagi wa kundu wa ukuira. Atwarithia amwe maumanaga na kuhingira nduthi ciao na amwe makahotha mĩĩrĩ yao heho-ini amu makoragwo makurirwo maitho ni mabataro mangi mĩciĩ-ini. Tondu riu ta riu nona uria kurite andu aingi matiendaga guthi na nduthi ni undu wa kurundu. Ona ungirora andu a nduthi magoti mao ni makoragwo matarukite muno guku kwanja ciande-ini ni undu wa kunyitirwo ni atumia aria mena ndwara nene. Tondu na ringi wamba iburi ta riri ndihurutirwo ni ruhuho na kuu bara riathuka iburi ta riri kugura no thina riuma 2,000 ni ukuire customer ni uthire wa murunda ringi na kuu mai-ini akaga gukuriha guku ona ringi kwaura waga iburi sendi no imwe ya nduthi tutire gwa kwiyua magoti ringi ni maurirwo maihuga makaritoha ringi muno. Ona wena iburi twiguthaga aria muwinde aria maguta-ini sendi-ini iria ona tuthia tugaikara mbura igakia riu kuna customer na ihenya ta riu tuwe ndui na iburi akwa tuthia andu fulani ona no kumuguthukia riu kiria gitugunaga ithui ria mbura yaura tuthia muwinde. Ona gutuika utongoria wa matura ni wirutagira gwaka thiteji ici ti njiganu na ciana reharanio gatagati ka atwarithia a nduthi na iguru ria uguo atwarithia matire mage wiathi wa kwiyakira thiteji ici amu kuria makuagira ni gwa kanju. Ningiongerera haha uguo hothe ri ona tutiri na shedi ni cio tuteithagia thaingi kwaura tutikaingire thoko tugaikara ta haha uguo ethona customer akithiko watuona tungingire guku guthini ndangituona nima guku shedi ni igiri cia nduthi imwe iha na imwe iha ria rugongo na ona ene shedi no maregaga nduthi cia irima ringi cikare hau magakirehe thina ukona riu nduthi yaku no utigire haha we wiyue mbura wakorwo nduri na iburi na ona wakorwo na ruhuho rwa hurutana muno mbura ya ruhuho ndungikua nayo. Ngona twina challenge muno twi andu a nduthi ni undu wa nginya ringi spare ni igire goro ni mai guthukio ta riu maguru he indo ithukaga cietagwo bearing ithukire riu wathigithie kugura spare ugakora ni goro. Kimera-ini kia mbura ta giki turi ti athii aingi mendaga kuhuthira nduthi na kuri aria macihuthagira marihi ni magarurukaga. Kurumirira mogwati maingi maria makoraga atwarithia a nduthi kimera-ini ta giki makiria mitino ya nduthi riria kwaura hari bata atwarithia a nduthi mage na umenyereri barabara-ini. Twina barabara ya kuma Ngongu guthie Ororua iyo ni marima matheri iyurite marima ta riu hindi ya mbura ndungikua customer. Twina barabara ingi irathondekwo ni China mekururitie muno ya kiviko thata icio ndungitwara customer ni thina. Ithu tuwe ta gavana uguo ndaigua akiuga ni gututhika city akiuga ni gumetwa city yani ni ithu twakirwo andu wega no nai oko ni ta kuria stage no stage ko ni maramomora mwena uyu tondu mangire tunyumba kuria iguru yo na ithu ta magathondeka city ta tukorwo kuria Nairobi ndona Nairobi ukia tuka city ya Nairobi no na ni guthaka yo na ithu no twende kaundu ta kau tuthondekerwa andu tugikuagira mundu angu atai na stress. Yes. Ng'ano cia nduthi inyitanire na honge ingi cia umenyereri barabara-ini kuria atwarithia a nduthi maiyukie umenyereri uyu amu ni kimera-ini giki riria aingi mekoraga mitino-ini na makiria kunĩkanga riria maga gwĩbacĩrĩra. Wĩra wa nduthi ni ututeithagia na kĩingĩ muno kuringana nawe onawe ukiona
riu thukuru ingi kurema wega tuthi no ukwirera no giture maica mega na ciana ciaku ikire wakorwo wina cio uguo bururi ugithi na mbere no wega tukaririkana ng'ano cia nduthi kuma Ngong'u kaunti-inĩ ya Kajiado njĩtagwo Julius Kareithi wa Munene.